Nĩ arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Thumaita Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marũrũnganĩte kĩroko kĩa Jumatatũ magĩtetia marĩhi ma igoto ma bonathi. Tũtingĩtua cai direct ici gũkũ. Gĩtũmi rĩrĩ twambĩrĩirie kĩganda twambĩrĩirie ngũgũkũ tũgĩka maũndũ matemega nĩ ũndũ wa kiugo mbia. Ũmũthĩ tũtikũbĩbia twekwenda tũbewe kĩrĩa kĩa mũndũ arathũkũma. Rĩu rĩ gũtũrethere ciringi 46 mbeca icio nĩ twaregana nacio na twauga tũtigũtua cai na nĩguo tũtaragana tũtua cai mwega mũtheru na twauga tũtigũcienda. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o itinga-inĩ rĩrĩ ũrũgame na rĩkahingwo, arĩmi makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra ũruti wa wĩra itinga-inĩ rĩrĩ kuona atĩ matirĩ maraiganĩra na ũrũgamĩrĩri warĩo, kuona atĩ mahetwo bonathi ya thĩ. Ndore roka kwĩumire kwĩ andũ mera atĩrĩrĩ ni ndirutaga bonasi yakwa nĩ no monjoye bonasi ĩrĩkũ ndoroka kora koria nyama endeje noru nyama endeje urathi gutinya bara manoru urameria iyo nĩ gũkobata mũthero mũndũ tiga na nyama ciene ũngĩareka nyama yaku ĩthĩnjĩre wĩke atĩa. Arĩmi aya maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra marĩhi ma thĩ makiuga atĩ maratuire macani mega na maingĩ, ĩndĩ marĩhi ma bonathi magathiĩ mũgarũ na ũrĩa merĩirwo, kuona atĩ merĩirwo makĩria ma ciringi 60. Amwe maitũ rĩu nĩ makubi marware depression tondũ tũtembia o tweterere ciringi 60. No to nĩ tũraigua marebũra kĩthũri makiugaga gũtembia megũtũba na gũtembia megũtũba mekare moĩ macani nĩ tuo tũtuaga na macani nĩ maitũ na tũtiramathaitha mbeca citũ nĩ tũrenda. Makĩrũrũngana maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana na matigũtua macani nginyagia rĩrĩa marĩtarĩrio kũrĩa mbeca ciao irĩ, gũkũ makĩũria honge cia thirikari kũingĩrĩra ngucanio ĩno. Cai tũrĩtua mbeca twabewa tondũ mbeca ibo tekaite iratuĩka tũraria mbeca ite mbeca ibo nĩ tũbeo mbeca citũ katũrakoba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thumaita Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.